amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV utuko wa umuthi haria hothe uranyamukira utuko wa umuthi mahinda mangi mega tugucemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turore maria matinda magikunuka itulitiganite cia bururi muthenya wa umuthi hihi we kuria watinda gwatinda atia kuingi heo ni rathi ugu gicemaga tondu twerekeire mweri wa mugwanja reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Yes, Councillor. Good morning, Anna. Yes. Maafitha ya borithi Masinde Barasa na Duncan Kiprono aria monekanire makiratha Boniface Kariuki ya murugano wa muthenya wa keri kiumia giki ni makinyire igoti-ini. Arumeri aria manyitire itemi tharikira-ini ya nyumba ya Dusit D2 na gucungira ikuũ cia andũ 21 na gutiga kiheri na nguraro mwaka-ini wa 2019 ni matuĩrĩirwo kĩoho kĩa miaka 30 njera o mundu. He's a young man who would never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Austin. Hey! Na mundu mwe kuragwo na njira ya kuratho itura-ini ria Thome guku Nairobi ni mundu urerikana ni muratawe. Na aciari thukuru-ini wa Mount Kenya Salvation Army na aikaria itura ria Karinga-ini kaunti-ini ya Nyeri kururungana makimenereria kuhamwo kimwiri gwa kairetu ka grade ya 5 rucini rwa umuthi. Origi na gitio kinene mwirori mwendenga kunyita ogeni titagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambirania ati maafitha area borithi aria marekwirwo kuratha mwendia wa mask hindi ya mirurungano ya muthenya wa keri kiumia giki mucini wa Nairobi ni mahingirirwo rumande kwa ihinda ria thikũ 15 ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill niguo kuhekanya uthuthuria makiria uria urathie na mbere. Masinde Barasa na Duncan Kiprono makinyirio mbere ya mucirithania Ben Mark Kumbi umuthi thutha wa rendekithia ria ruhonge rwa kuramata mirutire ya wira ya borithi ya IPOA kuhoya mahingiro kwa ihinda ria thikũ 21 no itua ihoya riu riareganwo nario riaya makirikana nio marathire Boniface Mwangi toria mubi wa Chege aratariria. Good morning, Anna. Yes, Afitha Masinde Barasa na murunawe Duncan Kiprono nio monekanire mbica-ini ya video makiratha Boniface Muriuki mucini wa Nairobi atane na matharaita omothe makigeria kuhitha muthiũ mao na masks makinyio mbere ya mucirithania Ben Mark Ekubu rungu rwa ugitiri munene kurumirira riendekithia ria IPOA ikienda aya eri mahingiririo thikũ 21 no mucirithania Ekubu akinyaniria aya eri mahingiririo kwa ihinda ria thikũ 15 ceceni-ini ya borithi ya Capital niguo thuthurio tafanio. Our request will be that both respondents be detained at Capitol Hill Police Station for the period requested. So we'll adopt the compromise by the applicant's team and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Most of large. So Mr. Witty, do your quick math. We mentioned when? It should be the second. No, it should be the 2nd of July. Today is 9th. We come back on the 3rd. The third. Yes. Barasa na Kiprono maraikirio ngono muthenya wa ira ni maafitha a ruhonge rwa DCI thutha wa marakara kuma kuri muingi makienda kihoto gikinyanirio. Ruhonge rwa IPOA riu rukiuga matharaita maria afitha aya eri mahuthirire ni megukorwo magithurimwo hamwe na mbica cia CCTV na kuoya riboti kuma kuri aira ari ni hamwe na Boniface wona agira. Mention one thing that we pray that the gadgets for the suspects be protected, because you know we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Once the investigation team takes over,
we pray that the same this time be the same is ensured that the same is not compromised. Boniface ario thibitari-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ warĩ wa gũtetia njũragano ya mũhũthĩri wa nenda Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ĩngĩ nĩ atĩ arũme arĩa nĩ ekũĩrwo arĩa matabanirie tharĩkĩro ya Dusit D2 na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 21 na gũtiga kĩhĩri na nguraro njũru mwaka-inĩ wa 2019 nĩ matuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera o mũndũ. Mũcirithania Diana Kadzeza wa igoti rĩa Kahawa nĩwe ũkinyanĩirie kĩoho gĩkĩ akiuga kĩoho gĩa aya erĩ gĩkwambĩrĩria gũtarwo kuma rĩrĩa cira ũyũ wambĩrĩirie. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mĩaka 6 ya wetereri, rĩu bamĩrĩ cia andũ arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya Dusit D2 mwaka-inĩ wa 2019 nĩ marĩkĩtie kuona kĩhoto thutha wa igoti rĩa Kahawa kũnyita arũme arĩ na mahĩtia ma gũbanga tharĩkĩra ĩno na kũmatuĩra kĩoho kĩa mĩaka 30 o mũndũ. Agĩkinyanĩria kĩoho gĩkĩ mũcirithania Diana Kadzeza augĩte kĩoho kĩa Mohamed Abdile Ali wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na Mohamed Abdi wa mĩaka 65 ikwambĩrĩria gũtarwo kuma hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wambĩrĩirie. I now proceed to sentence the convict as follows. 1. The first convict, Hussein Mohamed Abdile, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to Section 23(2) as read with Section 23(4) of Porter. B. The first convict, Hussein Mohamed Abdile, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The two sentences shall run consecutively. Kũringana na mwena wa thitango, Abdile nĩwe wanyitire itemi rĩa gũteithĩrĩria itoi ici kũingĩra mũkawa-inĩ ũyũ, o ũndũ ũmwe na kũmahe gwa gũkoma gũkũ nake Abdi akĩnyita itemi inene rĩa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩhang'o ya gĩkundi kĩrĩa gĩatabanirie tharĩkĩra ĩno. Mũcirithania ũyũ augĩte ona thengia wa aerĩ gũkorwo marĩ na ũtiganu wa mĩaka, gĩko kĩrĩa gĩatabanirio nĩ gĩatigĩrĩire irema cia gũtũũra kũrĩ bamĩrĩ na andũ arĩa mahutirio, na ũguo harĩ bata erĩ aya matungatĩre kĩoho gĩkĩ. The sentences in D and E above shall run consecutively. That is to say, the second convict shall serve 30 years imprisonment. Hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũrathiaga na mbere, Abdile akoretwo ahingĩrĩtwo, nake Abdi ararĩ nja thutha wa kũrekererio na ciringi mirioni 2.5 mbeca baribari. Thutha wa kĩoho gĩkĩ gũkinyanĩrio, mũtongoria wa thitango Duncan Odimu nĩ ahoire igoti rĩtigacokie mbeca ici na handũ-inĩ hake ihũthĩke kũrĩha amwe a andũ arĩa mahutirio tharĩkĩra-inĩ ĩno. No na gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩ rĩkinyanĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũgatuithanio kũhĩtũkĩra mũtaratara ũngĩ wa igoti. Itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩkĩrĩte gaturumo cira ũyũ ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ maabitha ha ũthuthuria mwena wa Kasarani nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria gĩko kana gĩcanjama kĩrĩa kĩrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mũndũrũme ũmwe ararathire na kũraga mũratawe marĩ kĩnyuĩrĩ-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis mwena wa Thome. Kũringana na kamanda wa sub-county ya Nairobi Alois Mboya, Peter Langat na ũrĩa ũratabanirie njũragano ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na akahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani gũkũ thuthuria ũgĩthia na mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mtoto wangu ameenda hivyo. Kinyuĩro-inĩ gĩkĩ kĩa maguta kĩa Rubis kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Thome gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani niho Austin Macharia, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24, aracemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa kũrathwo nĩ mũrunawe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Langat marĩ ngari-inĩ thĩiniĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Nairobi Alois Mboya oigĩte Austin Macharia arahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ mũrunawe, akiuga ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno nĩ wambĩrĩirie nĩguo ningĩ kũmenya kana mwĩkũĩrwo arĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo na mũcinga. He didn't like even fighting and such. He was very calm.
very calm. Even in the house, at times we could serve dinner and we forget about him because he's so quiet. At times he's in the bedroom. He's a young man who'd never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Ona kuri guo family ya Macharia ni hoete uthuthuria baranginyo utafanio na ihenya niguo mone kihoto kia mwana wao makiuga darari na uthu na mundu. I know he won't wake, but I just want that justice for him. It doesn't have to die. A 24-year boy, surely, who had a future. We just need, as a family, we just need justice. I'm the uncle. It feels. Hamwe noguo kiama kia mawakiri LSK nigikumithitie njuragano eno na makinyiriirie ni meguthingata hari gutigirira family no ne ona kihoto na oho gutigirira mwikuirwo ni atacokerio makinya ma kiwatho. The owner of the premises he wanted to do it formally, and he said that he wanted an order that allows him to share that CCTV formally with the police, and the police have informed us that they are actually in the process of obtaining a court order to go and serve him with the same. So no, we do not have any CCTV surveillance that we can ascertain with at this moment. Austin. Hey! Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tukirora riboti ingi ya kieha aciari thukuru-ini wa Mount Kenya Salvation Army na aikari itura ria Karinga-ini mwena wa Nyeri kaunti-ini ya Nyeri ni matafanirie mururungano magicakaya kuhahamwo kimwiri wa kairitu ka grade ya 5 rucini rwa umuthi. Murutu uyu agerirwo ngero eno thutha wa kuingatwo kuma thukuru akagire mbeca cia irio ni murutani munene toria Wahu wa Ngugi haratariria. Wagarari wa ihoto cia ciana thiini wa kaunti ya Nyeri no uthiite na mbere na kuongerereka rucini rwa umuthi murutu wa miaka 11 akihamwo kimwiri itura-ini ria Kiringa-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni. Nikuo kwagiririe aingatitwo kiroko ari murwaru ndamutwarite thibitari agikara mucii thikũ 3 ngimwira muthanya uyu ngiri acoke cukuru ngimune ndawa agikinya ogwo ari muingate akiumira bara githia gicemania na mundu akimunyarithia enda kumuripu akiurira mucio koragwo na haho ukona ni giko gicungiririe muingi na ciari itura riri kururungana makimenereria giko giki kia magigi twe na macungu maingi muno tondu ni muciani muikari umwe okuma mwena wa Gitero muthomi wa kanitha wa Seventh Day niguo ndimuonire ucio ni okoreire kana kau na niyo ukarutire kanoga na akarehe kinya kuria maikaraga haria Karinga-ini handu etagwo ha Musabu hau hakuhe hau niyo arehirwo mwana ucio na mwana ucio akiuma mwanange andu ni magitharekanire mwana na makimua mamutwara thibitari. Kurerikana murutu uyu ni wa grade ya 5 acemanirie na njangiri ino iria emugerire ngero thutha wa kuingatwo thukuru ni murutani munene iguru rigie mbeca cia irio giko kiria aciari mamenereirie. No reka inde mwire ihinda riu ni ikinywo na ithio twitetere ciana citu tutigwitikiria arimu ringi ati mwarimu agokaga akaingata mwana ni undu wa irio riu twauga atiriri ona irio icio tutikuriha ona irio tutiariaga tutikuriha irio ati nigetha mwana aingatwo thinacara ya kiroko na nuthu mwana ingirire thinacara na nuthu kiroko thae mwari barabara eno aracemania na andu angi nginya matamui mwana ucio ni akuhenerio ni mwana ohenereirio na athie. Giko giki kihanikite riri ngero iria itungitie ciana ithiite na mbere na kuongerereka thiini wa kaunti ya Nyeri imwe ikihahamwo guku iria ingi ikiuragwo. Kogega muthenya wa muthi gitiuma kiega tondu mwana ucio nyina ne kwatwikite ni arokite kwiaria ira araga kuiguo umuthi mwana ucio waingatwo ringi riti kuonania bona mwarimu ndarakenda gutuigua ni ambe oke tumuone oke ariririo nake tondu riti kuonania na ciana citu na tondu ira irathire riti kuonania citire na security riti kuonania gutire nginya na head na tutiracitiga uko ni tunengero tondu arire cukuru ni head na deputy na iko matire kuori twakimatigira ni tunengero ciana tuinuke nacio. Giribotera Kameme TV kuma itura ria Kiringa-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Riboti iyo na icio igiciuma hau kabere ni cia kieha no tukwamba guthumura tugicokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuhaririirie.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This June on Next Superstar, the pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, and edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. We select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Gatano gaka tariki 20 June, Pioneer Group of Schools ni maratabania igongona ria gutuga arutwo ao na iheo cia uhotani. Igongona riri rigakorwo cukuru-ini mwena wa Maragwa, Murang'a County. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira K24 TV-ini. Pioneer Group of Schools, Vitae Abundante. Waine waku ukiria kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Homuka hatari ututangaza nĩgũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Homuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mwirari mwende ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni atongoririe kigomano gia gatatu kia maminista na maafitha ngathi cia iguru thirikari-ini yake kumurika mitaratara na makinya maria thirikari itacukitie hari gukinyaniria motungata ma muingi rire thirikari ya Kenya Kwanza irakinyia nuthu wathani-ini wake. Hindi ya kigomano giki President Ruto ni agathiriirie thirikari yake akiuga ni gathikite mitaratara ya kiriu na mikinyaniru ya gucenjia miturire ya Kenya makiria honge-ini cia githomo, urigitani na waki wa nyumba cia raithi na ho gukura kwa utonga wa bururi. Kiroko kia umuthi President William Ruto ni atongoririe maafitha ngathi cia iguru thirikari-ini yake ari ni hamwe na maminista, andiki a karu, athomi na ataria thirikari kigomano-ini gia gatatu gia guthurima ukinyaniria wa tabarĩra cia thirikari kuri muingi. Hindi ya kigomano giki President athingatire honge ciothe cia thirikari ciekire gukinyaniria motungata kuri muingi hatari kugonderera kana muthutukanio niguo kwagirithia miturire ya Kenya. All the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully.
O president yoire mweke uyu gutamburukia maundu maria thirikari yake hotete gukinyaniria kuri muingi kwambiriria kwagirithia uheani wa motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA mogaruruku ri uheani wa ngombo cia mathomo ma ngathi cia iguru waki wa nyumba cia raithi na kugacirithia mieke ya mawira kuri mbeu njithi nenda-ini o ndu umwe na mabũrũri-inĩ ma nanja. I am very proud to be the leader of this broad-based government that is inclusive and that brings as many Kenyans on board as possible, brings as many shades of opinion on board as possible, brings as many communities and regions and ideas and different shades of understanding on the table. Handu-ini hake munini wa president Professor Kithure Kindiki ni ateteire njukirira iria thirikari iratungio ni muingi wa bururi akiuga ciumanite na ciiraniro iria yereire muingi hindi ya kampeini cia githurano kinene kihituku na riu kiria kiriho ni gukinyaniria ciiraniro icio. To my mind, we are not in a bad state unless I'm persuaded otherwise. I think we are on course. Of course, the last bit will require us to be more direct, more focused, more energetic, because it's the final stretch. But we've made good progress in stabilizing the economy. Miario ya yeri ni kidiru ni Minister Munene Musalia Mudavadi. We have constructively engaged with all implementing agencies and key stakeholders in assessing the progress achieved in the implementation of priority initiatives and agreed on actions to resolve constraints and bridge gaps, slowing down progress. Kugina kuo niguo kuhonokia mioyo ya arũrũngani na maabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanio nĩ Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ikundi ngũrani cia gũtangĩkĩra mogwati ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, gĩkundi gĩa St John's Ambulance oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ ngũrani ciarĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Nairobi nĩ cianyitanĩire na kũruta motungata na muoroto wa kũhonokia andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ona kũhana oro ũguo, mĩhang'o ĩno nĩ ya bilioni na ushamba munene, amwe a maabitha aria manyitire itemi magitigwo na nguraro ona ngiao kugurara ũru makiria. Ngina wa Ndurwa na ripoti ĩno. Fred Majiwa ni afitha wa gikundi gĩa gũtangĩkĩra mogwati gĩa St John Ambulance. Ta ũmwe wa arĩa manyitire itemi gũthara na kũhonokia mĩoyo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Muthi wa tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 ndukariganira. Ilikuwa ni siku hatuwezi sahau, kwa sababu hata sisi pia tulikuwa tunafikiria kwani nchi yetu naelekea wapi, tutakuwa na nchi tena ya kufurahia, kwa sababu unapata sisi kwa kazi yetu hatujaiona waandamanaji wanafika hadi kwa bunge. Kwa hizi miaka zote sisi tumekaa tukifanya kazi. Maumirira ma muthenya uyu mari ma gutua nda makiri ma mbeũ njithi magithamaka taũni-inĩ ya Nairobi, na rĩrĩa nditimũrano yambĩrĩirie gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a ũgitĩri, muonere wa maũndũ ũgĩcenjia thutha wa andũ kwambĩrĩria kũgurario. Nairobi tuliweza kuokoa zaidi ya watu 20 kupitia ambulansi zetu. Hatukutarajia kuwa yangekuwa kubwa vile ilikuwa. Kwa hivyo siku hiyo tuliweka ambulansi kama 4 tu. Kuma nguraro cia rithathi, nguraro cia mahiga na mĩkebe ya rĩera rĩa kũruta maithori, muoroto wa maabitha kuma gĩkundi gĩkĩ gĩa St John Ambulance warĩ wa kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kati ya wale watu 20, wawili ndio walikuwa katika hali mahututi sana, na tuliwakimbiza hospitali ya Kenyatta. Lakini wengine ingawa walikuwa wamejeruhiwa, hawakuwa wamejeruhiwa sana, kwa sababu hizo mbili zilikuwa ni za risasi sana sana. Rĩrĩa agĩaitire na ndumo na namba ya arũrũngani arĩa marĩ na nguraro kuongerereka, arũrũngani o ene manyitire itemi na kwambĩrĩria gũcaria ũteithio thibitarĩ-inĩ iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni, oro ũndũ ũmwe na kambe iria ciambĩkĩtwo nĩ ikundi ngũrani cia gũtangĩkĩra mogwati.
kulikuwa na coordination nzuri sana, lakini hakuna mkutano yoyote tulikuwa nayo kuhakikisha kuwa tumepanga vile sisi tutafanya kazi. So hiyo coordination nadhani ilisaidia sana kuokoa maisha ya watu wengi, kwa sababu hata raia pia walikuwa wanajua mtu akijeruhiwa anapelekwa pande gani, kuna vituo hapa, kuna vituo hapa, na kuna ambulance itakuja kuchukua. Lakini bado hata katika hali hiyo ya kujipanga hawezi kosa wakora. Wera wa maafitha aya ona kuhanura uguo ufataranagia ushamba munene. Majiwa agitariria uria ngari yao yatharikirwo ni arurungani magikwirwo guthara gikundi kia ambunge aria moragira ugwati riria bunge ya bururi yatharikirwo. Kuna watu walikuwa wanatupatia lawama eti tumebeba wabunge, lakini sisi unajua hatuna ubaguzi. Hatuwezi tukaambia mbunge eti wewe subiri kwanza uundwe, uumie kwanza ndio tuje tukubebe. Kama yuko hatarini tutambeba kwa ambulance zetu hadi pale ambapo yuko safe. Na vile vile hata kuna waandamaji pia walikuwa katika hizo hali za hatari, pia tuliwabeba tu vile vile. Are mwaka umwe riu kuma riria maya mothe mahanikire, Majiwa atariria ati muoroto wao ukoragwo ari umwe mahinda mothe, guthara na kuhonokia mioyo ihinda riria riothe mangibatarania, no na kuhanura uguo akiuga ritana riao kuri a Kenya othe ni guthingatithia thayu. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Ngina wa Wadiro. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni Waiguru ni okireire uria wari munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ni aranyururia wira wake. Akiaria rimwena wa Kameigua hindi ya mihango ya kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njithi, Waiguru ni okireire miario ya Gachagua ya muthia-ini wa kiumia ya kuga ndakoretwo agitetera muingi wa kaunti ya Kirinyaga. Riu Waiguru akimuria atigane na maundu ma Kirinyaga amu niwe gavana wa kaunti iyo na niwe ui maundu maria arekira muingi wa mwena ucio. Waini no akiarie na ndeto ino makiria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũra njeki mbeũ njithi na atumia mwena wa Kameigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Waiguru nĩ ang'ethanĩire na ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra, mĩario yake akĩmĩerekeria kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Harambee! Waiguru ni anyururite icera ria Gachagua muthi wa kiumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga riari ria kuhenia muingi kuona ndari na utauku wa maundu maria mucukagira. Nilisikia ati mimi hakuna kazi nafanya, kwa hivyo ukikuja Kirinyaga tafadhali jipatie heshima, ufanye homework kidogo, sikupewa porojo na mtu akipita. Wewe ni kiongozi mkubwa sana, ukuwe na facts before you come. Gachagua okireire Waiguru kuma na kurugamia ukoguri wa iria nderi-ini ya Kirima. Waiguru akiuga na mbere ya thina uyu ukinyeire mutongoria wothe, we ni atigirire kambuni ya New KCC ni yacokeria uguri wa iria nderi-ini ino. Kirima Slopes waliniambia wako na shida ya maziwa. Siendangi nikishinda nikipayuka kila mahali. Huyu Kalba ako wapi? Waziri wangu wa trade ndio nilimtuma huyu, na wakakuwa na mkutano na KCC na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu, na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo siku wakakubali kuchukua 65,000 liters per day. Waiguru akinyiririe murugamo wake ndukwenyenyo ni mundu wothe, na angikorwo Gachagua mweteire kunyitanira nake ucio ni undu ategukorwo agika, akiuga we ari wira-ini wake wa gutungatira muingi wa Kirinyaga. Nilikuwa nimesema sitaki kujibiana, lakini facts ni facts, ndio? Na sikuwa nangojea nikuje nipewe instructions kutoka nje. Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa na hawa watu, na kazi Kirinyaga tunajua kuifanya. Tunaweza kuwa kuna zile jambo ambalo hapa na pale inaweza kuwa ina delay, lakini sio kusema ni kazi tumeshindwa. Ati mtu kazi yake ni kusema tu hapa umefanyiwa kwa hivyo hujafanyiwa. Kazi inafanywa na mtaratara.
Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ akũmithirie njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha a borithi, akiuga gũtirĩ mũndũ wagĩire kũrwo nĩ muoyo wake, na maabitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na njũragano ici matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ikundi ici nĩ ciamũkĩrĩte matangi, mĩtũngi ya gas, itĩ, hema, maratathi ma kũrĩithia thamaki, hamwe na matangi ma gwĩkĩra gĩko mataũni-inĩ. Waigũrũ akiuga nĩ mũbango-inĩ wa thirikari yake wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte kaunti. Mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũrugarĩ wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũmũthĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ agĩũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua kuma na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩrekereria kaunti-inĩ ĩno ya kũmũnyũrũria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kamĩigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagũ Wainaina wa Kĩarie. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthioko, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2, brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wĩgwatĩra Skiza Tune, tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, *811, *48 hash. Gatano gaka tariki 20 June, Pioneer Group of Schools ni maratabania igongona rĩa gutuga arutwo ao na iheo cia ũhotani. Igongona rĩrĩ rigakorwo cukuru-inĩ mwena wa Maragwa, Murang'a County. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 TV-inĩ. Pioneer Group of Schools, Vitae Abundante.
mwiroreri ni ndacokereria turore mangi maria matigarite ni ati kamiti ya bunge gigithomo riu ni endekithitie gutafanio mogaruruku mutaratara-ini wa kwandika arutani wira na kumambatiria ngathi hamwe na kumatuma thukuru-ini itiganite guku bururi-ini. Kamiti ino yugite gutikoretwo na wigananu mihango-ini ino kuona thukuru imwe ni iri na arutani aingĩ gukira uria ciagirire gukorwo guku ingi igikorwo iri na arutwo anini kiringithanio na namba ya arutwo aria mari thukuru-ini icio. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino. Ari mbere ya kamiti ya bunge igie githomo murugamiriri wa ihinda kamiti-ini ya kwandika wira arutani TSC Evelyn Mitei ni agomeirwo ni ihinda irito akigeria gucokia ciuria ciegie wagi wa wiganania mihango-ini ya gutuma arutani thukuru-ini itiganite guku bururi-ini. Issue of distribution affirmative. Kiuria kiria gicungiriirie kamiti ino kwendekithia mogaruruku mutaratara-ini wa woyani wa arutani kwambatirio ngathi hamwe na gutumwo kwa arutani icigo-ini itiganite cia bururi. Chair, we are the same people who said that we should have fair distribution so that counties like Narok, counties like all the ASAL communities should get their fair recruitment of teachers. You know, for any law you implement, then that is when you're able to identify gaps. Then you continue to improve on it. We are just saying we need to review this policy. Munini wa muikariri giti kamiti-ini ino Ivo Bara ni ugite kaunti 14 ni cigomeirwo ni namba nini ya arutani mathukuru-ini, akiuga ndeto ino ifatie kuoywo na uritu ni kamiti ya TSC niguo kugacirithia githomo kiigananu kuri arutwo othe bururi-ini. The last time you came with them and you saw Bomet, you saw Homa Bay County, you saw which one, Kakamega. There were about 14 counties that have serious problems, and we are not going to keep quiet. For 2 years, I've been following TSC, asking them, could you consider teachers to go to that school in this employment? And they said, it's not possible. So a school is running without teachers. Kamiti ino ninge ni uritie Mitei ataririe gitumi kia amwe a arutani atene kwa muhiano a mwaka wa 2007 matari mambatirio ngathi guku aria marikirie mathomo mao mwaka muhituku makiambatirio ngathi. Why do we talk of equity? Where is equity? In other words, Chair. So it needs to be reviewed. Okay, the Commission competitively promoted 25,252 teachers during the financial year 2024-2025. The promotion exercise was guided by the principles of public service and Oho Mitei ni ataririe mitaratara iria TSC ihuthagira mihango-ini ya kwambatiria arutani ngathi ari hamwe na kuhe mweke arutani aria manarugamirira thukuru ta arutani anene kana anini ao kwa ihinda aria maikangitie miaka aria mari na mawathe gatagati-ini kamaya. To this end, the Commission promoted 1,275 persons living with disability, translating to 5.059% of the total teachers promoted in the financial year 2024-2025. Mitei oho ni ongereire kuga kungikorwo na mieke oro yothe ya mawira ni yanagirirwo ni kamiti ya TSC kuri muingi, akiuga mutaratara wa woyani ukoragwo na utheri. 30th. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Munene wa borithi gitaro-ini kia Mount Kenya riu ni ombite kamiti ya mwanya ruhonge-ini rwa borithi gicigo-ini giki iri rũmbũyanagia na ciĩko cia ungumania iria irakuruhania maabitha a borithi. Kamiti ino oho ni irithingataga watho wa munene kana yumbitwo guthingata watho wa munene wa borithi kwa ihinda riri Douglas Kanja, na oho ni irithingataga ihoto cia maabitha a borithi. Kamiti ino irirũmbũyanagia na ciĩko ici thiini wa kaunti 5 cia gitaru gia gatagati wa bururi. Wambui wa Mwangi na riboti ino. Kamanda wa borithi gitaro-ini kia Mount Kenya Samuel Danyi ni anireire kumbwo gwa kamiti ya kuhurana na ungumania wa maabitha borithi gicigo-ini giki. Akiaria mucemanio-ini wa ugitiri mwena wa Murang'a, augite kamiti ino igukorwo ikirora ciĩko cia ungumania hari maabitha thiini wa kaunti 5 cia gitaro giki
iria nĩ Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua na Laikipia makĩrũmbũyania na mateta ma ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Ndanyi augĩte mũbango ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra watho wa mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa ũrongoreirie kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa borithi hatarĩ ungumania. Kamĩtĩ ĩno ĩkũhũthĩka harĩ kũmũrĩka ũma na ihoto gatagatĩ-inĩ ka maabitha borithi. Mimi ningeomba serikali first of all, huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi. Hata huyu mtu anaweza onekana ni mtu ambaye anataka kuharibia serikali katika hali ile ya kazi yenye inafanyika kwa serikali. Lakini kwa hivyo tunaomba serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki. Tunawaomba serikali ionekane ikichukua hatua kwa wale watu wanafanya hizo vitendo. To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? Jana tuliona ile kitendo ilitendeka pale Nairobi. It is very unfortunate that young man Boniface Kariuki ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police hakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Na tunataka kuambia service, makosa ikipatikana kotini, si jaji anaambiwa, inasemekana ni koti imefanya hiyo makosa. Makosa ikipatikana kwa askari, iache kuambiwa ni Kamau ama ni Njoroge. Let the service carry responsibility. The work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo, hii mambo mengi iko ya watu wa kufikiria ya kwamba unaweza dunisha Mkenya kwa sababu ya mapato yake. Huyo mtu ambaye unadhulumu hapo, hujui angekuwa nini kesho. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions, please fuga virango kwenda nyumbani. Maabitha kuma rũhonge rwa borithi nĩo mathondekete kamĩtĩ ĩno, ĩndĩ ica ikuhĩ nĩ makuongerera maabitha kuma honge ingĩ itiganĩte. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo kĩgeri-inĩ igũrũ rĩa njũragano itarĩ na kĩharĩro. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ Kenya Human Rights Commission oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie wanangi na wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra cia thirikari itiganĩte na iria itaraguna mũingĩ wa bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte, ikundi ici nĩ ciugĩte maũndũ ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte matikoretwo magĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana gũkũ tabarĩra itarĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ igĩthukĩrwo mabilioni ma mbeca. Wangũiga Mũirũrĩ nĩwe wĩna ici. Woigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio na mũno makĩria nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, kuona kĩgĩna kĩingĩ kĩrigagĩrĩria mĩhuko-inĩ ya andũ handũ-inĩ ha kwerekerio tabarĩra-inĩ iria irĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ Kenya Human Rights Commission, atongoria na anyiti itemi matiganĩte maugĩte nĩ kĩeha kuona thengia wa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri gũkoretwo na wanangĩki mũnene wa kĩgĩna hatarĩ na wũigĩrĩrĩki. Kenyans are paying taxes, but unfortunately they are not able to realize the benefits that come with it, or rather we are also not able to see value for money because unfortunately Parliament has not been able to tame the wastages and mismanagement. Maugĩte gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩmo maũndũ marĩa mabatiĩ kũigwo mũhari-inĩ wa mbere na kũgĩa na ũiganania. Gũkũ makĩorota tabarĩra iria iratongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki cia kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, makiuga mbeca ici itirĩ budget-inĩ na irahũthĩka kuha mũingĩ kũnyita thirikari mbaru. These economic empowerment funds and programs
could be provided for, allocated for adequate resources and executed within the confines of the budget. It's so unfortunate that this is happening outside the budgeting process, and for me, especially at a time where, as a country, we are saying we have an economic crisis, we have limited resources, we are grappling with high taxes. That is really uncalled for. Akiaria kigomano-inĩ gĩkĩ, mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagedi nĩokereire thirikari akiuga nĩyo ĩratha mbunge ya bũrũri na ambunge arĩa marakararia thirikari kumana na mĩhũthĩrĩre ya mbeca magathutukanio nginyagia ndereti-inĩ cia mbunge. You find that when it doesn't fit, the head of state will buy parliament, it becomes an appendage of the executive. So you are given CDF like it is something that makes you support the executive. Kibagedi nĩagwetete mũbango wa ũrigitani wa SHA ta ũndũ ũrahũthĩrwo ũru na kuogomia kĩgĩna gũkũ mũingĩ ũgĩtigwo gĩthĩnĩka kuona ona thengia wa andũ mirioni 24 kwĩyandĩkithia na SHA no andũ mirioni 3.8 marĩhagĩra. Mũrunawe wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene akĩonekana gũtetera thirikari. Kama hii kitu ya SHA, genuinely I was very consistent. I said no because I know it is purely theft. I was very, very consistent for a whole year, but that time the president would call you himself and tell you, initially sometimes threaten you, sometimes try to ask you in a soft way. Nipitishie hiyo kitu. We have a problem of mismanagement of funds as a country. That I agree we have. Across the board. 2, we have a problem of not having enough of the funds. And 3, we have a problem of Kenyans loving populist politics and politicians. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti ya Wangui wa Mũirũrĩ ĩratũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini tu tũgĩcokereria tucenjie ngia tuingĩre iharo-inĩ tumenye nakuo watinda atĩa. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goals like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans